Mwĩroreri, ithuĩ twatindio oro thayũ na twĩna thayũ mũingĩ mũno makĩria, no gwĩkenera studio twendaga gwĩkenera. Dr. Shira, njĩra atĩ mwaka ũyũ ndũngĩthira tũrĩ ta timu ya ndagĩtarĩ tũtathiĩte na harĩa ũguo Mombatha tũikĩrie. Githĩ tiguo, ndagĩtarĩ wa njĩra? Ĩĩ, nĩ wega kwĩmenyerera. Kwĩmenyerera. Kwenda we na kwĩrora. Ĩĩ, ti kwĩyenda. Nĩ kwenda we. Kwenda we. Self care, self love. Self care and self love. Yes. Ũkĩenda proper. Ĩĩ. And ngũiguaga fine. Mwĩroreri, tũgĩkwĩra karibu, karibu sana. Ũmũthĩ nĩ mweri 15 April, thikũ cirathonga gũthonga, mwaka ũyũ ũrateng'era ũrateng'era, ndiramenya nĩ ta atĩa 2025. Tũgacokeria Ngai ngatho. Tuesday, Dr. John Wachira akoragwo kũrĩ ũguo mwena wa MP Sha thibitarĩ, na nĩ pediatrician, kana kuga atĩ nĩ ndagĩtarĩ mũrigiti wa ciana, specialist, na tũgũkorwo tũkĩrora ũhoro wĩgiĩ viral infections itiganĩte, na nĩcio tũgũkorwo twĩ nacio. Niĩ ndikũhingagĩrĩria, thĩinĩ wa X, thĩinĩ wa Facebook, thĩinĩ wa Instagram, thĩinĩ wa njĩra ciothe ũgũtũkora, nĩ ũtũkoraga thĩinĩ wa ũrĩa ndagĩtarĩ, na ũgacoka ũga translate icio ũgatũkora thĩinĩ wa Inoro TV. Na rĩu nĩ tũcokete gũgĩkĩra tabarĩra citũ YouTube, koguo na YouTube tũrore nĩgetha ũhote gũkorwo ũrona ho ũgĩtũrũmĩrĩra ho. Na rĩu ningĩ ũngĩkĩhota nginya gũka SMS-inĩ ya 22488, ona arĩa ngoraga mũkĩte page-inĩ ya Mbui wa Mũtirũrũ, na inyuĩ nĩ tũcokagia ngatho cia mwanya. Tuma na ka discussion studio, Dr. Ashira, na everybody arauga ũrĩa acokete kũigua gĩtoro, gĩtoro kũnogerera kwĩho, tondũ na niĩ ũranyona haha njokete gũstruggle mũno gũkĩra, ngaigua ai ndinaigania gatoro, nĩ rĩera ũguo kũhana ĩ, kana what is happening? Nĩ kũnoga kwĩ mĩthemba mĩingĩ. Oh, nĩ kũnoga. No rĩngĩ nĩ kwaga gũkoma toro wa kũigana. Mũndũ wothe nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkĩria makĩria ya mathaa 6 gũkoma. Ĩĩ. O ũrĩa arĩ mũnini noguo agĩrĩirwo nĩ kuongerera mathaa macio. Arĩa anini mũno magĩrĩirwo gũkoma mũthenya mũgima ta twana twa rũkenge. Arĩa maneneha magakoma mathaa kuma 9, 8. Rĩu andũ marakinya kuoya kĩbandĩ magakoma mĩaka 7, mathaa 8 kana 7 na hau. Mathaa 8 7 macio nĩ mega ma gũkoma. Ĩĩ, rĩu ũguo nĩ kuga mũndũ eherere kuona maũndũ screen cia ũtukũ. Nĩ andũ aingĩ makoragwo na social media ũtukũ kana rũcinĩ mũndũ okĩra. By the way, ona ũngĩ post kuma hau thaa 4 koragwo nĩ karĩa nĩ ka koragwo na more likes he. Ĩĩ, ya kerĩ ningĩ rĩu nĩ gwĩka tũ exercise rũcinĩ. Andũ othe mũndũ angĩka exercise harĩ chemicals mwĩrĩ ũrekagĩrĩria ciĩtagwo endorphins, itũmaga mwĩrĩ aigue wega. No rĩu ona ngiugaga macio mothe, no nginya harĩ mwaka mũndũ akĩmenya ũrahurũka mweri ũrĩkũ, ũrahurũka thikũ cigana, ona wĩra wĩ mũingĩ mũno, nĩgetha mũndũ ahote kũruta wega, nĩgetha ũhote ũkorwo ũrĩ more productive, na mũndũ agĩrĩirwo nĩ kuoya leave icio ciake na break icio. O harĩ kiumia ũkoya break, o harĩ mweri ũkoya break, harĩ mĩeri igana ũna ũkoya break yaku, nĩgetha ũgacokeria mwĩrĩ pole kidogo, ĩĩ. Ah, rĩu nĩ ndaigua ũguo, na rĩu kau nĩ kaũndũ kega mũno makĩria, hau nĩ tũkũrora, koguo tũgĩtie kabajeti ka Mombatha ti koru. Asante. Thank you nĩ gũtũririkania ũguo. Rĩu ĩ, Dr. Shira, viral infections harĩ ciana, thaa ici nĩ kũraura na rĩmwe gũtiramenyekana nĩ kwarire mbura ti consistent, but kuma March it's been wet weather, ona korwo ti every day, na viral infection cikongerereka mũno. Tũcirore, ndagĩtarĩ. Kuma mweri wa mbere, January, February, March, mĩeri ĩno 3 ĩhĩtũkĩte, no ũyũ wa kana ũrathiĩ, World Health Organization kana kĩũngano kĩa ũgima wa mwĩrĩ gĩa thĩ yothe nĩ kĩheanĩte alert kwĩna viral infection nyingĩ mũno thĩinĩ wa bũrũri, thĩinĩ wa thĩ yothe, na nĩ ciana nyingĩ mũno cirarwara na nĩ andũ agima aingĩ mũno mararwara. Na viruses iria maragweta, andũ metigĩrĩte COVID. COVID tiyo ya mbere kũrĩ number one nĩ ĩringanaga na mĩaka ĩrĩa mwana arĩ nayo. Arĩa anini harĩ viruses ciĩtagwo RSV, arĩa anene nene harĩ ciĩtagwo parainfluenza, na arĩa andũ agima harĩ influenza. Harĩ ingĩ cikoragwo na marĩtwa maritũ, metapneumovirus, human metapneumovirus, kĩrĩa virus ĩyo nĩ ĩyo ĩnyitaga andũ agima kaingĩ, ona no ĩnyite nginya ciana. Nĩ irĩ marĩtwa maingĩ, harĩ nginya ciĩtagwo rhinoviruses. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, andũ arĩa aingĩ marakorora na arĩa maragĩa na homa nyingĩ ti bacteria, nyingĩ nĩ viruses. O ũrĩa bũrũri ũrathiĩ ũgĩkũraga, noguo mĩrimũ ya bacteria ĩthiaga ĩkĩnyihaga, mĩrimũ ya viruses ĩkaingĩha. Ta ũngĩthiĩ na gũkũ America na Europe na kũrĩa kũngĩ, matihũthagĩra antibiotics nyingĩ, tondũ aingĩ ao makoragwo na mĩrimũ mĩingĩ ya viruses. Rĩu ona bũrũri wa Kenya noguo ũrathiĩ ũgĩkũraga, o ũrĩa ũkũrĩte noguo rĩu ũrakora tũtiradirwo na mĩrimũ ya bacteria mĩingĩ, rĩu tũradirwo na mĩrimũ mĩingĩ. ya viruses. Tondu kiria mĩrimũ mĩingĩ nĩ ĩhote kũgirĩrĩrio na vaccines, na germs nyingĩ nĩ irathiĩ ikĩthiraga icio cia bacteria, rĩu tũgatigwo na ici cia viruses. Ũguo harĩ mĩrimũ mĩingĩ mũno ya homa ĩrarehwo nĩ viruses. Harĩ andũ aingĩ mũno marakorora, makahaya, gĩthũri gĩkarehe thĩna, magathiĩ gathiĩ na viruses. Ona mĩrimũ andũ arĩa mona tene twaugaga nĩ pneumonia. Pneumonia nyingĩ cia thikũ ici nĩ cia viruses. Nĩ viruses ciatũma rĩngĩ mũndũ aturwo nĩ gĩthũri, akorore mũno, ahũme na nginya ahingane gĩthũri. Okay. So ta rĩu tũgĩũka nginya harĩ ciana, nĩ wanjĩra nĩ ũkwenda tũrore mĩthemba ĩtiganĩte na nĩ gũtũharĩrĩirie screen-inĩ maũndũ matiganĩte marĩa ũngĩenda tũthiĩ na mbere na kũrora. Ĩĩ. Reke ndũgame. Please go ahead. Mwĩroreri witũ, ndagĩtarĩ agĩthiĩ na mbere gũtũthomithia thĩinĩ wa screen, nawe teng'era thĩinĩ wa SMS 22488, na ũguo ndakwĩra nĩ atĩ nginya thĩinĩ wa YouTube twĩkuo. Akorwo nĩ ũkoragwo downloadĩte Citizen Digital, nĩ ũkũhota gũtwĩrorera nginya na thimũ yaku harĩa hothe ũrĩ. Daktari. Homa ĩrĩa common mũno harĩ andũ othe na nginya harĩ ciana nĩ andũ metaga flu. Ĩtagwo common flu. Na nĩ ũiguaga andũ makiuga common flu agĩa kahoma gaikaraga thikũ 7, gaikaraga kiumia kĩmwe, kana ũkanyua ndawa thikũ 7. Ũguo nĩ kuga atĩ ũtiganu kana kũnyua ndawa kana kũnyua ndawa, homa no nginya ĩikare thikũ ciayo. Na homa ĩyo kaingĩ yumanaga na rĩera-inĩ. Tũgĩthiĩ kũgweta mĩthemba ya kĩrĩa cause ĩrĩa ikocaga homa ici cia gĩthũri na cia maniũrũ, kaingĩ tugaga ũhoro wa upper airway kana lower airway, no hatikorwo na ũtigaru mũnene tondũ wothe nĩ mũberethi ũmwe. Ũguo homa iria nyingĩ cirĩ marĩtwa, harĩ ĩyo ya flu ĩrehagwo nĩ viruses ciĩtagwo rhinoviruses, harĩ ĩtagwo influenza, kũrĩ ABC, harĩ parainfluenza, harĩ mĩthemba yacio, harĩ ĩngĩ ĩtagwo RSV. Icio nĩcio tũkwaria ũhoro wacio hwaĩ-inĩ wa mathaa maya. Harĩ mũrimũ ũngĩ wĩtagwo croup kana bronchiolitis, ona ũrehagwo no virus icio twagweta. Tũkĩambia na flu kana homa ĩno ya kawaida, germs ciacio itambagio, homa ici ciothe transmission yũkaga kuma harĩ tũ drops kana tũmaĩ tũnini tũrauma maniũrũ kana kanua kana mũmero-inĩ, tũkauma through kanua kana tũgathiĩ through maniũrũ. Mũndũ athimũra kana mũndũ ahaya kana mũndũ akorora kana ona mũndũ akĩaria, wona ciauma germs icio igatamba igathiĩ harĩ mũndũ ũngĩ. Germs imwe ta cia COVID nĩ ciataragwo mita, kauga no wĩkĩra social distance ya mita igana ũna 1.5, nĩ kuma hau ndĩ germs ũrĩkĩra hau. No rĩu kũrĩ germs ikĩraga nginya mita icio twathimaga cia COVID. Kũrĩ germs as long as wĩ haha ũguo, mũndũ akorwo mũndũ athimũre ona mũndũ ũrĩ mita cigana ũna nĩ ikũmũkinyĩra. Ũguo to social ũguo kĩrĩa ũguo nĩ ithiĩte igĩtiganaga. Then mũndũ athimũra kana ahaya kana akorora kana ona akĩaria, angĩhinga kanua ũguo, germs icio ciũkaga rĩngĩ moko-inĩ, acoka kũgeithia, tondũ nĩtwendete mũno kũgeithania, agagũtambĩria cigana ũna. Angĩkorora mũroranĩte ũguo kana mũikaranĩtie, akorwo nĩ ena homa ĩyo, nĩ akũgaĩra homa ĩrĩa ĩ mwĩrĩ-inĩ wake. Ũguo nĩguo homa ĩyo ĩtambaga. Ona mũndũ angĩkorora akorore metha-inĩ kana handũ hangĩ, germs icio cigũka hau, nawe wahutia rĩngĩ igathiĩ mwĩrĩ-inĩ waku. Ũguo nĩguo itambaga. Tũngĩambia na flu kana ĩno common flu ĩno ya rhinovirus, kaingĩ mũndũ agĩaga, andũ aingĩ maugaga nĩ ta malaria. Rĩngĩ ambagia gũturwo nĩ kĩongo, kauga nĩ arĩo nĩ kĩongo, kambia kũigua mwĩrĩ ndũrĩ na hinya, kana na rĩngĩ mwĩrĩ ũkambia kũhiũha na akambia kũigua nginya heho. Ũguo kaingĩ mũndũ kwĩ andũ meciria nĩ malaria, no aikaranga hanini akambia gũkorora kana kũhaya, agacoka twauga ũhoro wa nginya gũturwo nĩ muscles na joints na kũrĩa kũngĩ, na gĩthũri akaigua nĩ kĩrahingana kana gĩtiraigua wega. Ĩyo ĩkoragwo ĩrĩ flu kana na gũita mamira na kũhingana maniũrũ. Icio nĩcio symptoms iria mũndũ onaga. The common flu, ũrĩa mũndũ amenyaga, tugaga waigua kahoma rĩ, ũgathondeka symptoms. Akorwo nĩ ũraigua ruo, ũkanyua katawa ka ruo. Akorwo nĩ maniũrũ marahingana, ũgekĩra kĩndũ gĩa kũhingũra tũmaniũrũ tũu. No rĩu harĩ ciana kaingĩ nĩ tũkoragwo na ndawa nyingĩ cia gũkorora. Tugaga rĩngĩ ũkamũhe kaũkĩ na matunda akorwo nĩ akĩrĩtie mwaka ũmwe. Rĩu ũgathondeka symptoms, no ũngĩkorwo ũngĩona mwana ũcio ndaragĩra, nĩ wega gũthiĩ thibitarĩ-inĩ. Symptoms icio ingĩkorwo nĩ irathiĩ ikĩagĩra kana mwana nĩ arathaka, nĩ ararĩa no, na nĩ arathaka na ageka maũndũ make ma kawaida rĩ, ĩyo nĩ ũkũmenya nĩ virus. No ũngĩona nĩ ambia gũkoma, nĩ ambia kũnogerera, Nĩ ambia nĩ kũremwo nĩ gwĩka maũndũ marĩa arekaga tene, wega nĩ kũmũtwara thibitarĩ nĩgetha athiĩ athimwo. Tũkwaria ũhoro wa gũthondeka ũrĩa gũthondekagwo thibitarĩ-inĩ, tondũ yothe nĩ ĩhutanĩirie. Tũgĩthiĩ harĩ mũrimũ ũcio ũngĩ wa influenza, wa influenza. Influenza nĩyo nĩguo mũrimũ ũrĩa ũragĩte andũ aingĩ mũno ũhoro wa homa mĩaka mĩingĩ. Ũguo nĩ kuga homa no yũrage mũndũ? Ĩ, homa no yũrage mũndũ. Wanaigua ũhoro wa swine flu na avian flu. Mĩaka ta 1918 kwarĩ na Spanish flu yoragire 40 million. Ũguo homa no yũrage mũndũ. Ũguo nĩ mĩrimũ yũkaga ĩrĩ outbreak. Andũ ataramu arĩa maroraga ũhoro wa mĩrimũ ĩno, kĩũngano gĩa thĩ kana World Health Organization ĩkoragwo na group ĩkaga surveillance. Ona gũkũ bũrũri-inĩ witũ nĩ ũkoragwo na group ĩkaga surveillance kũrora mũrimũ ũyũ ũrĩa ũrathiĩ na mbere. Na harĩ o mwaka o mwaka nĩ ũgeragia kũruta vaccine ya kũgirĩrĩria mũrimũ ũyũ, makĩria harĩ ciana iria nini na andũ arĩa akũrũ na andũ arĩa marĩ na comorbidities, arĩa mena tũmĩrimũ tũngĩ tũngĩtũma homa ĩtuĩke mũrimũ mũru. Ũguo influenza ndĩkoragwo nĩ mũrimũ wa raithi, nĩ mũrimũ ũngĩritũhĩra mwĩrĩ na no ũrehe maũndũ maingĩ. O toguo tũkugaga ũhoro wa flu. Ona influenza yũkaga na ũrugarĩ na heho, gũturwo nĩ marũngo na gũturwo na ũguo tũkuga ũhoro wa heho, kũigua mwĩrĩ ndũraga hinya, na yathianga mũno mũndũ akambia gũita kĩmira, akambia gũkorora, na kũrĩ ĩyo influenza no ĩrehe nginya kũharwo, na no ĩrehe nginya kĩrĩa nginya gũtahĩka, na no ĩrehe nginya kũigua ta mũndũ arathiũrũrũkĩrwo. Ũguo influenza nĩ yongagĩrĩra symptoms ingĩ ta kũharwo, gũtahĩka, kũigua ta gũthiũrũrũkĩrwo. No still tondũ ĩkoragwo ĩrĩ ya mwena wa mũmero, nĩ ĩkoragwo na ũhoro wa gũita kĩmira na gũkorora, nĩ ĩtũmaga ũhoro wa throat, kĩrĩa kũigua mũmero nĩ ũratura, na no ĩrehe nginya ũhoro wa gũturwo nĩ kĩongo. Ũguo nĩ kuga hatirĩ ndariri ĩmwe ĩrĩa ũngĩrora uge ĩno nĩ flu kana ĩno nĩ influenza. No homa nyingĩ irĩ gũka, ũngĩona mwana nĩ arathaka na eka maũndũ make ma kawaida, no ũmũhe ndawa ya symptom, ũmũhe ũrugarĩ kana ũmũhe ya ruo, ũmũrore na ũmũhe irio na ũmũhe maĩ, then wone ũrathiĩ na mbere. No ũngĩona nĩ arathiĩ ataragĩra wega, nĩ gũkĩmũtwara thibitarĩ. Nĩguo. Na tũrarora ũhoro wĩgiĩ viral infections and especially kahinda-inĩ gaka ũkũrĩ na mbura ũguo na maũndũ-inĩ maingĩ marĩa mekuo ma ũhoro wĩgiĩ gũcenjia kwa rĩera. Andũ a Narumoro nĩ mũranjĩra Wambui hakuna mitambo signet mwena wa Narumoro, please check nĩ tũikarĩte nduma-inĩ mũno. Technical team itũ matikaraga matũthikĩrĩirie nĩgetha maigue ndũmĩrĩri ta ici, na angĩkorwo he handũ hangĩ still ũtarahota gũtwamũkĩra twĩre nĩgetha tũhote gũkinyia mateta manyu. So andũ a Narumoro nĩ tũkũmũrora. Dr. Wachira, tũcokererie harĩ tũraria ũhoro wa viruses, na viruses harĩ iria ingĩ cirĩ marĩtwa nĩ harĩ mũrimũ wĩtagwo croup. Croup nĩ mũrimũ ũrĩa ũtũmaga mũndũ akorore tarĩ gũkũga arakũga, kana ũkaigua kana mũndũ anyitwo nĩ ũcio wa croup ũhutagia voice box, agambaga rĩu akorora kana haya kana akĩario ũkaigua nĩ agamba ũguo, tondũ mũrimũ ũcio ũthiaga hau harĩ voice box. Na ũkoragwo ũrĩ mũru mũno harĩ ciana cia mĩeri 6 nginya mĩaka 3, tondũ kamũmero kao nĩ kanini. Ũguo no ĩhinge kamũmero kau biũ, na ũrehagwo nĩ virus ĩtagwo parainfluenza. Tũgĩthiĩ harĩ mbica ĩyo ĩngĩ oya ũhoro wa croup, kĩrĩa gĩtũmaga mũrimũ ũcio mũndũ amenyeke kana menye nĩ mũrimũ ũcio nĩ kũgamba ũguo, kana kũhaya tarĩ gũkũga na kũgamba mũmero ũguo, tondũ wa kũhingana hau ha rĩera. Na nĩ mũrimũ ũĩkaine thĩ yothe, na thĩna waguo no ũcio wa kũhingana. Rĩu tũgĩthiĩ mbica ĩyo ĩngĩ oyo ya croup, nĩ atĩ kĩrĩa mũndũ ambia kwaria, mwana ũcio kũrĩ magĩaga na ihoe, kaigua ũrĩa araria araria na ihoe, ona ambia kũrĩra ararĩra na ihoe, na no ambĩrĩrie rĩu gũikũrũka mũrimũ ũcio no nginya gĩthũri-inĩ, wona nĩ ambia kũhũma, nĩ ambĩrĩria okorwo nĩ breathing nĩ arahũma mũno, nĩ arahũthĩra effort nyingĩ mũno ũhoro wa akĩhuhia. Then no akorwo na running nose, no akorwo na kũhiũha mwĩrĩ, no ambĩrĩrie nginya kũigua ruo rwa mũmero. No ririkana mwana ũyũ nĩ wa mĩeri 6 nginya mĩaka 3, ũguo ndagĩkwĩra ũrĩa araigua, ũguo no kũrora ũrarora. Harĩ mbica ĩyo ĩngĩ nĩ ũhoro rĩu harĩa hau mũmero ũcio Ũrĩ Mũmera ũkoragwo ũrĩ kamũberethi. Rĩu no ũgerie gwĩcirĩria mũmera ũcio ũhinganĩte gũkũ guothe, ũimbĩte, ũtigĩte o kapati kanini haha noho rĩera rĩragera. Ũguo mũrimũ ũcio nĩwo ũgwati. Na ũngiuga mwana akĩgamba ũguo nĩ agĩrĩirwo gũtwarwo thibitarĩ, tondũ ũrĩa hekaga kaingĩ, onakorwo nĩ wa virus, ũheagwo ndawa ya kũnyihia kũimba gũkũ. Ũguo mũmera ũcio ũimbĩte nĩ ta kamũberethi kaimbĩte thĩinĩ, gakahingana biũ, gũtirĩ kĩndũ kĩrahĩtũka thĩinĩ. Haheagwo cindano ya steroid nĩgetha ĩimbũke, ĩgacoka mũndũ agastimwo kana akahuhĩrio ndawa ya adrenaline nĩgetha mũmera ũcio ũhote kũhingũka, tondũ ena croup. Rĩu kuma hau akaheagwo ndawa cia ũrugarĩ kana cia ruo, cia symptoms icio ingĩ iria ciuma ho. Ũcio nĩ mũrimũ wĩtagwo croup. Ngurubu ya mũrimũ ĩyo ĩngĩ ya viruses, mbica ĩyo ĩngĩ nĩ wĩtagwo bronchiolitis. Bronchiolitis nĩ mũrimũ ũtũmaga, naguo ũnyitaga ciana cia kuma mĩeri nginya mwana wa mweri 1 kana mĩeri 2, gũthiĩ ũguo nginya rĩngĩ mĩaka 2, mĩaka 3. Thĩ ya mwaka 1 makoragwo marĩ ũgwati-inĩ mũno, tondũ bronchiolitis nĩ kuga virus ĩno ĩrathiĩ harĩ tũmĩberethi tũrĩa tũnini twa mahũri thĩinĩ. Twaria ũhoro wa croup ĩrĩ gũkũ igũrũ, ĩrathiĩ bronchiolitis ĩingĩraga mahũri thĩinĩ, tũmĩberethi tũnini mũno. Ũguo mwana no ũgerie gwĩciria ũhoro wa mwana wa mĩeri 2, wa ciumia 2, kamũberethi karĩa nĩ kanini mũno, ũguo kangĩimba nĩ kahingana. Virus iria irehaga mũrimũ ũyũ ĩrĩa nene ĩtagwo RSV, no na nginya icio ingĩ tũkũgwerete, parainfluenza, influenza no irehe. Tũgĩthiĩ harĩ kĩrĩa slide ĩyo ĩngĩ, nĩ kuga ĩno bronchiolitis nĩ yũkaga na ũhoro wa running nose, ũrugarĩ, kwaga hinya, mwana ũcio ũkona okorwo nĩ ambia breathing, okorwo nĩ ambia kũhũma, nĩ arahũthĩra, nĩ aracaya, nĩ aranoga. Ũguo mwana ũyũ akoragwo ahana mwana wa pneumonia. Ona andũ aingĩ maugaga nĩ pneumonia, no kaingĩ ĩkoragwo ĩrĩ ĩrehagwo nĩ viruses. Na tondũ mahũri macio nĩ manini na matikũrĩte wega, na nĩ mwana mũnini mũno wa mĩeri kana wa ciumia cigana ũna, ciana ici nyingĩ nĩ ibataraga oxygen. Nĩ ũkoraga tondũ wa kũhingana ũguo, kamũmero kau kaihũraga mamira, ũguo no nginya rĩu mamira macio maheo time mahote kuma, na ĩkorwo handũ mangĩhota kũrutwo makarutwo nĩgetha gĩthũri kĩu kĩhote kũingĩria rĩera. Aingĩ wathima oxygen, andũ nĩ mathimirwo oxygen mũno hĩndĩ ya COVID, ũguo nĩ moĩ gũthimwo oxygen. Wathima oxygen ũkoraga nĩ nini harĩ mwĩrĩ. Ũguo ciana ici nĩcio nyingĩ wonaga mwana ekĩrĩtwo akĩheo oxygen mathibitarĩ-inĩ, na ĩheanagwo thikũ cigana ũna rĩngĩ mwana ũcio aka improve. Slide ĩyo ĩngĩ ya bronchiolitis. Okay, okay, ĩyo ndũgũkayo ũhoro wa prevention. Yeah, ũhoro wĩgiĩ prevention. No rĩu kĩrĩa harĩ bronchiolitis, maita marĩa maingĩ ĩkoragwo ĩrĩ twaigua ũhoro wa gĩthũri, na ĩkoragwo ĩhana ta pneumonia. Ũguo mwana ũcio kaingĩ mathibitarĩ marĩa maingĩ matangĩhota gũthima virus mathondekaga ta pneumonia. No ona maheana antibiotic nĩ wonaga mwana ũcio ndanagĩra. Okay. No, yeah. So Dr. Shira, twĩna ciũria nyingĩ. Ndiũĩ kana hihi ta rĩngĩ ũkũndara tene, nyendaga gũthikĩrĩria anene akwa, nĩgetha ũnjĩre kana tũgũthiĩ harĩ treatment kahinda-inĩ gaka na prevention, kana tũthiĩ harĩa mũico-inĩ twambe tũcokie ciũria. Reke tuoe ciũria iria igũka cia prevention, tũkwaria ũhoro wa prevention. Thank you, daktari. So ni Masha kutoka wapi? Kutoka wapi? Kiambu. Naumwa na kifua na nikikohoa, daktari tafadhali nisaidie. Anaumwa na kifua na Na kukohoa. Okay. Mũndũ nĩ agĩrĩire kũrora gĩthũri gĩturĩte thikũ cigana na akorete thikũ cigana, tondũ gũkorora na gũturwo nĩ gĩthũri thikũ 2 3 no ĩkorwo nĩ virus, no ĩkorwo nĩ bacteria, no ĩkorwo nĩ homa icio tũraria ũhoro wacio. Na icio agĩrĩirwo kũnyua kĩndũ kĩa ruo. Angĩkorwo nĩ mũndũ mũgima no anyue ndawa nginya ya gũkorora, then arore kana nĩ arahota gwĩka maũndũ make ma kawaida. Angĩkorwo ndareka maũndũ make ma kawaida, kana ruo rũu nĩ rũraingĩha, kana nĩ arakorora mũno, athiĩ thibitarĩ. Twĩna kĩũria kĩa mũndũ ũrauga atĩrĩrĩ, my daughter is 2 months old, she's coughing very much, I took her to hospital and she was given some medicine, it's almost 5 days na sioni change. Ciana iria nyingĩ ikororaga, mwana ũcio wa mĩeri 2 arĩ ngurubu-inĩ tũraria ũhoro wa bronchiolitis, makĩria ũngĩigua ĩkorora maita maingĩ mũno na ũngĩona ndaragĩra wega, nĩ gũcoka thibitarĩ-inĩ marore kana harĩ kĩndũ kĩngĩ mangĩka harĩ mwana ũcio. No angĩkorwo nĩ aragagĩra hanini, wega nĩ kũmũhe time kĩrĩa mahũri mahone. Okay. Haya, Brian nake kuma mwena wa Kagari akauga atĩrĩrĩ, ninatoa makamasi nyepesi and at the same time ninamwaga machozi, nini mbaya? Nĩ tũkwaria ũhoro wa ndariri icio, tũkĩaria ũhoro wa flu kana influenza. Viruses nyingĩ nĩ itũmaga rĩngĩ maitho marĩre kana mambie gũtunĩha na maniũrũ makorwo magĩita kĩrĩa kĩmira. Okay. Ũguo, Oh, sorry. Ũguo nĩ homa ĩramũnyita wega. Angĩkorwo nĩ mũndũ mũgima, no athiĩ harĩa hamũkuhĩrĩirie thibitarĩ kana chemist-inĩ oe ndawa cia homa. All right. Hi Wambo, sasa thanks for your educative programs every day. Ma asanti mom. Na gumonogo shikwe gai. My boy is 8 years since he was very very young, and every time akipata homa anapata tonsils. What could be the problem? Is it advisable kuzitoa dana tuheretwa? Arori ũhoro wa kũruta tonsils. Ĩĩ, tondũ arauga atĩ kuma kana gake kuma ke mĩaka 8, arauga kena mĩaka 8, but kuma ge kanini every time agĩa homa gakagĩa ngaĩ. Akoria thĩna ũngĩkorwo nĩ kĩĩ, na no mu advice ka gũkorwo akĩrutithia kana gake ngaĩ. Okay, homa nĩ common mũno harĩ ciana cia cukuru. Ũguo mĩaka ya mbere 5 nĩ magĩaga homa maita maingĩ. No tonsils ĩgĩkorwo nĩ irarehe ũrugarĩ, nĩ iragiria mwana arĩe, nĩ iragiria mwana athake, na nĩ iroka maita hakuhĩ o mweri o mweri o mweri, nĩ agĩrĩirwo nĩ gũthiĩ onwo nĩ ndagĩtarĩ wa ENT specialist arore kana nĩ ikũbatara kũrutwo. No angĩkorwo nĩ arathaka o kawaida na itirarehe mathĩna mangĩ, nĩ andũ aingĩ mũno makoragwo na homa na itibataraga kũrutwo. Ũguo wega mũndũ ũngĩhota kũmũcokeria wega nĩ athiĩ thibitarĩ onwo nĩ mwana ndagĩtarĩ wa ciana na ono nĩ ENT. Nĩguo rĩmwe nĩ ngenaga nĩ ũrĩa eroreri aitũ moĩ kwĩyarĩrĩria. Wambu, usikose kusoma hii hata kama ni out of topic ya homa. Sasa Wambu na daktari, I have noticed that many my 8 months old baby has a lump on his right thigh mahali chanjo ilikuwa. Is it something serious? Canjo nyingĩ mũndũ ciana nyingĩ ciaheo canjo nĩ cimbaga hanini na nĩ yagĩrĩirwo nĩ gũthira thutha wa mweri 1 kana mĩeri 2. Mweri wa mwana wa mĩeri 8 nĩ kuga rĩngĩ ahetwo canjo ena mĩeri 3 kana ya mweri thikũ 14. Ũguo angĩkorwo nĩ agĩrĩirwo nĩ kũrora kana nĩ ĩranyiha. Angĩkorwo nĩ ĩranyiha, atigane nayo, no angĩkorwo kũimba gũtiranyiha kana nĩ kũrongerereka, athiĩ thibitarĩ nĩgetha gũthimwo. Okay, haya, twĩ hakuhĩ gũthiĩ nĩgetha twamũkĩre matemo ma mohoro, no mbere ya ũguo tũthiĩ na mbere na gũkorwo tũkĩamũkĩra ciũria iria ũtũtũmĩire nyingĩ nyingĩ haha. Ndagĩtarĩ, ndiũĩ kana nĩtũrĩrĩkia ciũria 400 ma kĩndũ ũguo, na nĩcio hihi ta rĩngĩ citũkorete haha. Wambo, sasa ona ũyũ noguo kũragia atĩ akipata homa lazima apate tonsils kwanza. Is it normal? Na nĩwakorwo wacokia. Hi Wambo, my 4 year old son gets flu regularly and it prolongs for more than 2 weeks even with treatment. He's healthy and I give supplements once in a while. What could be the issue? Kũrĩ andũ makoragwo na allergies, magĩa na allergies, magĩa na homa, kũhingana maniũrũ gũgakorwo nĩ kũrakĩria kiumia 1 kana ciumia 2. Akorwo nĩ kũhingana nĩ gũkĩria ciumia 2 ũguo, nĩ agĩrĩirwo nĩ kũrora kana nĩ allergy ĩratũma sign cia homa ithiĩ na mbere makĩria ya kiumia kana 2. Ndĩratheka nĩ tondũ niĩ ndĩratheka nĩ aya maroria maguta ma thamaki tondũ mwana wakwa mathũire na ndarĩa menda kuma e mũnini. Ba rĩu he mũciari, welcome to the club. Ũgĩcokerio nani nĩ ngũigua nĩ ndĩracokerio. Aroria atĩrĩrĩ, kaili ni mafuta gani poa ya samaki poa na watoto ambaye anaweza kunywa atige kũira ngoro atige gwĩka ũũ? Reke tũtherie tuge atĩrĩrĩ, maguta ma thamaki ti ndawa, nĩ irio. Nĩ irio. Ĩĩ, mũndũ no a-choose kũrĩa thamaki kana kũnyua maguta ma thamaki. So tũtigũcinda tũgĩforce ciana? Angĩkorwo ndũngĩ angĩkorwo mũndũ andũ a tene maheanaga maguta ma thamaki tondũ gũtiakoragwo na thamaki kũrĩa makoragwo. Ũguo rĩu makĩheana maguta ma thamaki tondũ matirahota kũhe mwana thamaki. No angĩkorwo nĩ ũkũhota kũhe mwana thamaki, mũrugĩre thamaki o rita 1 kana 2 kiumia. Na rĩu nĩ kũrĩ mugaga cama wa thamaki wĩ harĩa kĩongo-inĩ, harĩa mugaga atĩ nĩho hena omega 3, is it? So ĩ mwana agĩrega kũrĩa kĩongo. Just aha. Thamaki nĩ thamaki. Okay, thamaki ciothe nĩ irĩ nutrients tofauti, no nyingĩ nĩ ikoragwo na omega harĩ nyama ciacio. Ũguo nyama ĩrĩa mũndũ akũhota kũrĩa rĩ, nĩ akũhota kuona omega ĩyo. Reke tũherie ũhoro ũcio tuge atĩrĩrĩ, mwana agĩrĩirwo nĩ kũrĩa irio balanced diet na variety nĩgetha ahote kuona vitamins iria ciothe mwĩrĩ ũrabatara, tondũ mwĩrĩ ndũbataraga o maguta ma thamaki, nĩ ũbataraga kĩrĩa gĩothe kĩrĩ matunda-inĩ, manyeni-inĩ, ma-starch-inĩ na nyama-inĩ. Ũguo nĩ kũrĩa wega. Okay. Dr. Ashira, hihi ta rĩngĩ tũtanacokereria harĩ ciũria, flu vaccine, ona gũtuĩka hihi ta rĩngĩ ndona nĩ mathaa megũtũhĩka, ndamenya ngũrie tene, no tũthecithie ciana flu vaccine? Ĩĩ, mwana wa thĩ ya mwaka 1 nĩ agĩrĩirwo ĩngĩhoteka nĩ agĩrĩirwo kũheo flu vaccine, tondũ angĩgĩa na viral infection cia influenza, noguo ahinyĩrĩkaga, tondũ mahũri make matirĩ marakũra na mĩmero yake nĩ mĩnini. Ũguo flu vaccine nĩ ĩrecommendagwo nĩ mabũrũri maingĩ harĩ mwana wa